Dealers should do the right thing to their fellow Kenyans and ease prices. Nĩ mũkana ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na gũcoka gũtĩtĩrithio nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko kiumia kĩhĩtũku kũrĩ ene matuka arĩa mareganĩte na watho wa thirikari makorwo makĩgũithia thogora wa mũtu nginyagia ciringi 75 harĩ mũhuko wa kilo 2. Tutaitisha license zetu, tufunge duka yako na kutukupeleka kotini kwa kutapeli wa Kenya maskini walio wengi. No muthenya wa umuthi maafitha thirikari ya kaunti ya Nairobi matabania mũngũrũrio nginya matuka-inĩ manene gũkũ makĩenda kũmenya kana thogora wa mũtu nĩ ũgũithĩtio kũringana na rĩtana rĩa thirikari. No gũkinya duka-inĩ ĩno ya Eastmart gwatumuka gĩcanjama thutha wa gũkorwo makĩendia mũtu na thogora wa ciringi 86 na thutha wao kũmenya atĩ kwĩna mũngũrũrio macenjia na kwandĩka ciringi 75 no macini-inĩ ciarĩenderio thogora uma ciringi 86. Kumania na hau ahũri biacara nĩ maheirwo mũkana makorwo makinyanĩirie thogora ũcio ta ũrĩa gwathĩtwo kwaga ũguo moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Those few who are not compliant, as I said before, we look at the law and laws and see the way to go about it. No kũringana na endia aya nĩ maugĩte atĩ matingĩragũithia thogora wa mũtu mataninĩte mũtu ũrĩa menaguo thito na ũrĩa magũrĩte na thogora wa igũrũ. Gũkũ nakuo maabitha kaunti makĩranĩra gũthiĩ na mbere na birigicani ĩno matuka-inĩ mothe gũtigĩrĩra thogora wa mũtu nĩ wagũithio nginyagia ciringi 75. Jogo kampuni yenyewe haijangusha bei and then tulikuwa na stock na kuna vile bei kama haijateremsha tutateremsha jogo, ndio maana unapata email bado 85 but the last varieties bei imeshuka chini. Rĩu Akenya nĩ mekwĩhoka atĩ mũrigo nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka thĩ kuona atĩ yakorwo birigicani ĩno nĩ kũgacĩrithio mũtu nĩ ũgũkorwo ũkĩendio na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩe.